Kana mama Atara. Ito ko mama Tara. Tara. Atara. Atara. Okay. Atara. No, Atara. Atara. Aligra na rare riroru. Nalale lilo shabihana ate. All right. By the way, they was netie. Nego shenetie. Borori-ini. Kana kwanyu kwana atakore umire. Kuno shenetie. No ndamenya nego Igasi kariwa yamanyisha atiriri. Kwenda kariwa. Nikarathi gokite uguo bure kanyihanyiha kana mutimora igwa story iyo niguo tuheanaga umuthikikire nayo tarudi kure nyumire ri nginya uku kameme kuma na karera ke muno koguo ni kumanisha mwathani no athia turirikanite na floods no cigugcoka na thi niguo kwagira ndakurire niguo kwagira wi murathi na nĩmwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Magi Jeremy Kanims. Waitheka sana. Akanjĩra rĩu sasa. Mĩtambo-inĩ mũno. Waitheka sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Shirombo Nyeza rĩ. Anjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Na Dennis wa Kamũyũ kuma kũrĩa mwena waku. Kamũyũ nĩ kũ? Mũndũ ũgwĩtwo Mũthee wa Mũcendũ rĩ. Ekũndũ gwĩtagwo Karatina. Baba wa Mũcendũ. Mũthee no etagwo Mũthee. Mũthee wa Gũtũ. Akiwa Karatina. Mũthee wa Gũtũ. Mũthee wa Gũtũ rĩ. Yani baba wa Gũtũ. Ti baba wa Mũcendũ. Etagwo Mũthee. Tukiana edit Yesu wega. Mũthee ekũndũ gwĩtagwo akiwa Karatina. Akotinda amegotea madriver wote wa Ruguru. Kwesi ni wa Ruguru. Ndiranyita hau na yandikaga wega. Monica wa Kariobangi. Kanjĩra tune kama kawa. Mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya onake thĩinĩ mũno na Njeri wa Gathuri na mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Wawerũ wa Digital mwena wa Naivasha na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Dread kuma kũrĩa wĩteithie rĩ akanjĩra mĩtamboni sana na Njogo wa Matara Sacco Rauga ngari cia Matara Sacco ciothe wako tuned kabisa Mũcendũ ũkogeithani he mũndũ ũrenda kũigua thauti yaku haha ona he mũndũ haha ndĩrona akĩnjĩra atĩrĩrĩ for sure salimia huyo Mũcendũ ma ũcio he Facebook-inĩ yes ndamugeithia mũrĩega tũrĩega mũthikĩrĩria Kameme ndamugeithia ni njitagwo Mũcendũ wa Ndarama niwe Mũcendũ na ndageithia athikĩrĩria othe na nyambĩti kwanza na mũkũrũ wa mi harĩa ũguo Nyandarua County handũ hetagwo Jape okay na njeci othe geithike mũno na itanariganĩrwo ngeithie kabratha gakwa getagwo Ndeno no Mũcendũ wanyu nĩ okire Nairobi ena indo ona gũgeka Nairũ bado karendia irori harĩa ũguo ha Macha irori na maguta nĩnjiguaga kĩrĩa rwĩmbo-inĩ rwa Waithaka nĩwe irori nĩ irori irori rĩ nĩ kĩrĩa nĩ matagu well okay na Mũcendũ nĩ akoragwo fiti mũno na aya na by the way na rwĩmbo rwerũ no nĩ gũtwĩrwo mũthĩ kana tweterere Rĩtagwo Kamũngũ no reke mahorere ũguo tũmahe surprise no nĩ twakĩrũhutia hanini ngwendaga Mũcendũ amwĩre atĩrĩrĩ yesino na terms nĩ kwa ifiti ekĩndũ etaga multichapa amwĩre multichapa nĩ kĩ multichapa nĩ ndũ multicha ũmwe nĩguo wetagwo multicha ũmwe ĩmĩingĩ nĩ miticha mũtũri ũmwe miticha nĩ chapo mitichapa ũgũrũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgũcokereria no ririkana kũguthũka harĩa ha *710# ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ tũgĩcokereria ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ ũkũinũka na 300 kana 200 koguo guthũka harĩa ha *710 wahota gũkorwo nĩwe gũkũ nĩ gwa Kameme nakĩigua etagwo miticha anake magatuonia ũhoro Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kiddy Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. NIBS Technical College,
Goko Nibs tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ku join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. When you want the best, there's no compromise. There are no excuses. There's no holding you back. There's only the push. The push that gets you going. Forward, faster, harder, better than before. Far from your limit, to the top of the table. Where your drive stays winning. Flawless, unmatched, unbeatable. Because when we push, great performance comes second to nature. At Shell, we believe your best deserves the best. Shell V-Power cleans and protects your engine, giving you our best for your car. Kameme Classifieds. Kurumirira kwendekithio gwa County Government of Kiambu budget estimates of revenue and expenditure for the financial year 2024-2025 medekithia maya mare mbere ya Budget and Appropriations Committee. County Assembly ya Kiambu nireta muigi wa Kiambu kurehe medekithia na mawoni mao megi medekithia maya. Muigi ukarehe mawoni Jumatatu tariki 27 na keri tariki 28 mweri uturi Assembly Chambers kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 8:30 cia mĩaraho. Mawoni maku no wandĩke utume kuri Clark County Assembly of Kiambu, PO Box 1492 code 00900 Kiambu. Kana wetware ofisini cia Clark Assembly Buildings na makinye mbere ya keri tariki 28 mweri uturi thaa 11 cia hwaini. Kameme Classified. Reu ahori a biashara a Thika, Juja, Kiambu na matura maria marigicĩirie nĩ akenu thutha wa nduka ĩmwe nene muno ya wholesale na distribution kũhingũrwo Thika Town na Juja kũng'ethera Darugo Motel. Viman Distributors and Wholesalers nĩkuo factory ciothe ciathondeka indo itwaraga nĩo factory outlet. Viman marĩ na irio mĩthemba yothe, nguo, iratũ, kitchenware na ingĩ nyingĩ na thogora wa factory. Thika mang'etheire Mama Ngina Gardens o hau kũrigania na Hindu Temple, Ajujane direct opposite Darugo Hotel. Vimone 0700-664-800. Viman Distributors and Wholesalers, your one-stop wholesale and distribution solution. Gukena nealia maigua nagirana. Neamu onao nemakaiguirwa. Kameme kayuka moigi. Turagwetire noratuitika. Thegio we utuhete uteithio. Nyondo wa andu aria magumeirwo ni mutino wa muiyuro mai mahiu. Na riu muthenya wa keri mweri 14 Kameme kayuka moigi. Nitukabahe mashito mai mahiu. Ukatunyitanire na andu a gicigo giki gutamburukia guoko gwatha. Ni ugoko unyitanire na ithuĩ tukiarahuka. Tugicanjamuka ona tukigagara. Imwe kwa imwe kuma PBB Prayer Center kwa Wagũnjiri. Farafara-inĩ ya mai mahiũ gũthiĩ Naikuru na no thiĩ na mbere na gũtũhe ũteithio waku wa irio nyũmũ ta mĩtu na mũcere. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ nĩ twacokereria niĩ ngetwo Mr P Ngetwo Ngari wa Macharia na niĩ ngetwo Kamwana wa Jane nĩ rĩu sasa na ndĩmaririkania atĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũthomithio guitar, keyboard, drum set ona vocals ndina thukuru yetagwo Transpose Music Hub na tukoragwo kuria mwena wa Kayole one stage kundu gwetagwo Kodogo Market Room number 7879 hene namba ya Transpose nigetha mundu kikenda guthoma agithome niyo 0705 015 647 0705 wahura na mbeo nginya thaa ici turaria nawe niko ni mundu gwetwo Shirukana ukituguthomithie muziki na umuthi twina mugithi kuria kundu gwetagwo Jowak Lodge Dedero Limuru Road niko turagomana hwaini twivarite kwivarita kabisa. Yes na hau ha wamweta Shirukana kana gwetagwo Shirukana ni gakuhi ngikona nega kenia John Shikegwa niga nake ne uka guthoma
ndagĩũke agĩthome rĩu Joani cingĩgwa. No rĩu Joani ndiũĩ nĩkĩ ekũnyita, ndiũĩ kana nĩ gita kana nĩ piano kana nĩ marebe. Joani rĩ ndeciria ha rwĩmbo rĩ kũina mweherie kũhũra gita mweherie no ũkire Vixen kũdansa. Joani rĩu Joani no bata nĩ ekĩre boots ona kaba ũngĩkĩra rĩrĩ kĩrĩa iratũ ciho ciĩtagwo boots. Kaba ũngĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Kubwa Seeds. Hai ũcio nĩ agũtũria. Ucio no ahote kidogo. Joani rĩ Joani ndangĩhota. Ndinaiga ndangĩhota. Angĩonio makinya nĩ Kioko nĩ ũguo. Manyitane na Kioko. Very nice. Ũguo Kioko ndangĩremwo wĩra ũcio. Kioko akonie Joani. Kioko nie Joani hau. Usininyang'anye Kioko in the name of kumfunza kuina. Haya. We. Ũratetera Kioko live nyambe ndĩmwĩre kaũndũ ũbatiĩ gwĩka thaa ici. Kioko ĩno njuĩrĩ ya ũrĩa nĩ ĩrambũka. Umenye unachoma. Angĩmũteteire live rĩu ũrayongĩ. Ĩkĩroria makundo ma ũrĩa ũngĩ. Wetagwo ma ũmũthĩ Saturday. Na nĩwamenya ndaiyĩire gastairũ kau. Aya no iyire gastairũ. Ngĩthiĩ ngĩcukithia mu verified. Ngĩmuona. Aruta kĩndũ. Ai we na ndauta kĩndũ nĩ kũiyĩra. Yeri nĩ thitangire nĩ mũici. Na no wetie mũici kĩndũ. Mũici angĩyumbũra ndaũragwo mũno. Rĩu nawe rĩ angĩkorwo gũkuona tu ndĩheka wĩri hana. Ĩno ndeto nĩ yuma ibe. Ndeto yuma ibe. Nĩ hanyutire kanai hau ndirĩ. Kũrĩa gwa *710# ithaa rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra njuke ngũnengererie mbeca. Mũndũ ũgwĩtwo Mwana. Rĩu sasa tusonge. Na kairetu na getagwo Furora kĩanda tũikanie kanjĩraga wanjĩni ngoja kangũthĩte mũciĩ ndiahota kũmuvu na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho ndikũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho ndikũndĩa. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo tagwo gĩkĩhĩtũkĩria ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wandu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wandu. Ndeire kũhũra ngita wega na mũgambo mwega twendanire tũtonanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana ta bibi amenya ndĩa ciatũ iria njĩta ndigithĩta amenya ndĩa ciatũ iria njĩta ndigithĩta. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo tagwo gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wandu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wandu. Twahĩtania rwĩmbo nora baba wao ndani witũ rĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia baba wa Furora ikaria mwarĩguo mũtare ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone. Ndietũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo tagwo gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wandu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wandu. Rĩu sasa
na wetereri ika mwana gaitu gagatena kugia mundu tatuire kirathi na wendo wa burora githie turathiva kigeranio ndekire kungi githie turathiva kigeranio ndekire kungi Yetora kirathi njoke nduike wa mutiro giki no nginya ituke kawa mwari Kai mwana wendo tabagiki tukiria ikae kuririma baba witũ na ndĩ wandu ikae kuririma baba witũ na ndĩ wandu Bathi mwanake uthiage wokuite na turaga koro choko magira makonia iri mbao ni cia maro kiumberi maratathire na timbathi mwanake uthiage wokuite kana thina tonaria ithe ciana cia Wanjiru tukendia thukuma na ritune cia kuinuka atuko ni ndoyo wega temaninago ni gukia ningi urikio arata kwona kiaga muthambia Kagira ura tete rira marateire nyina ngataimero ya mboga ndono cio gatuka matuko ni ndoyo wega temaninago ni gukia ningi urikio arata kwona kiagaga muthambia kana thina tonaria ithe ciana cia Wanjiru tukendia thukuma na ritune cia kuinuka ona gutuika gutire kiumaga ega rata kwa ni matwanaga ndure kiuma irima ni ndoro Nonire ndine inuka korogoco ndikaimira ngimane na gwitara tamajikire mucango andururu akavao akariro enda ndiangena cia kuinuka Nonire ndikoimira korogoco ndikainuka ngimania na gwitiara tamajitire mucango andururu akariro akavati vakavao thina ni vaguteitha ndiongena cia kuinuka Bathi mwanake uthiage gukuite na turaga korogoco komagira makonia iri mbao ni cia moro kiumberi maratathire na timbathi mwanake uthiage gukuite njoke guthama umuthi ni gukomba rucio ni urenda kindu mbeca ciaku muthuri gaciumbuka gatangi andikio turigago ikawa ikirie muici
mĩthuri mingĩ no ta njoke gũthama ũmũthĩ nĩ gũkoma rũciũ ndĩrenda kĩndũ mbeca ciaku mũthuri kaciũmbũkaga tangi na ndĩkĩo tũrigago kawahikirie mũici kawahikirie mũici wakoma kaiya ciothe tũgĩtigana waĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi tũkĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiya nĩguo kenie mũkaguo njiuaga mũkaguo na gũkinyithagia thĩ angiuga kũrĩa choma ona kabo gakombe njiuaga gwaku ndũngiuga ndũrĩ mbeca na mande waikarĩirwo ũkiugaga no wendo uaga mũkaguo na gũkinyithagia thĩ auga atĩa kũrĩa choma ona kabo gakombe njiuaga atĩ gwaku ndũngiuga ndũrĩ ĩinĩ waikarĩirwo ũkiugaga no wendo kawahikirie mũici wakoma kaiya ciothe tũgĩtigana waĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi tũkĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ na ndũkaiya nĩguo kenie mũkaguo mũici wakoma kaiya ciothe tũgĩtigana waĩ nĩ ũrarĩ na tũthendi tũkĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ menyerera ndũkaiya nĩguo kenie mũkaguo sikia gitaa no ririkane nĩ hĩndĩ tũrainĩkĩrĩria ithaa na ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra wahota gũkorwo we wĩ mũhotani wa mbeca baribari nĩ ũndũ wa kũguthũka harĩ ha star 710 hash star 710 hash box nĩ ithathatũ cagũra kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ star 710 hash oh yes Shakire monegirare ngaiguatha tendo wa thina namenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo tondũ ena thĩna namenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo nĩ tondũ wokĩa arũme indo itionagwo nĩ thayo thĩna onagwo nĩ arũme ona kora kwĩna thĩna arũme hatuwezeki wow. Ombe yakwa nĩ kũriũka bũrũri na ndithaga nĩ ndĩyoneire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ nĩ ndĩyonagĩra maingĩ arũme indo itionagwo nĩ thayo thĩna onagwo nĩ arũme ona kora kwĩna thĩna arũme hatuwezeki
kũriũka bũrũri ng'ombe yakwa nĩ kũriũka bũrũri na ndithaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ nĩ ndĩonagĩra maingĩ nĩ ndĩoneire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga arũme arũme indĩtionagwo nĩ thayo ĩthĩ na onagwo nĩ arũme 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 ona korwo kwĩna thĩna arũme atuĩtheki atuĩtheki Ngai Baba arathimaga arũme Ngai Baba arathimaga arũme na wanjĩnani tũtindĩkĩte mĩrigo na tũrĩ na njoherera tũtindĩkĩte mĩrigo na tũrĩ na njoherera arũme arũme indĩtionagwo nĩ thayo ĩthĩ na onagwo nĩ arũme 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 ona korwo kwĩna thĩna arũme atuĩtheki atuĩtheki Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Alice Wangui namba yaku nĩ 07926556 Athia harĩ ha box number 2 we nĩ wagwĩra ciringi 70,000 70k. Congratulations Alice Wangui. Kamenyithio we wahiũka harĩ ha star 710 hash wacagũra box number 2 na thĩinĩ wakora ciringi 70,000. Congratulations Alice Wangui. Ũyũ Saturday nĩ yamwagĩrĩra na ũguo noguo maũndũ marathiĩ itanarĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ andũ maigana ona nĩ magũkorwo mehotanĩire gũthũka harĩ ha star 710 hash ũcagũre box ĩmwe. Ngayambire mũndũrũme na mũhiano wake kũna nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ mũmenyage ina ciothe cia thakame nĩ cia arũme kuma tene nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ mũmenyage ai arũme ĩmũririkanie kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete ĩnĩ mukuona ĩtamũriganĩirwo nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ mũmenyage atumia nĩ inyuĩ ngingo na ithuĩ arũme nĩ ithuĩ mĩtwe nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ mũmenyage ina ciothe cia thakame nĩ cia arũme kuma tene nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ nĩguo arũme hau nĩo tũrĩ mũmenyage ona twarumo tũrĩ arũme ona twacambio tũrĩ arũme mũndũrũme mũrũme mũndũrũme nĩguo arũme mũme
Kimemi wake kuni. Ati amekukujia na nduthi hapa chini. Anataka kunipeleka wapi? Ni ndio Kimemi wake kuni na wewe. Arobea ule atore. Anowe Kimemi wake kuni ni athia na nduthi kinya kiria. Nyandarua. Au. Koguo no athie kundu kunene. Nginya Embu. Leo sasa. Ocio kinya Mobatha no gutware na nduthi. Aririkana kuguthuka hare ha star 710 hash. Shagure box ya moto kinikiriria. Uko nigwa Kameme Kayuka muingi. Na nitugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Chunga maisha dereva na petals. Excuse me, niokoretwo ugicaria thukuru wa utereva. Thukuru to thukuru. Urabatara kwibundithiria thukuru ura take care of your safety. Na thukuru tioge ni Petans Driving School. Tucherere Nairobi Capital House, Gongu, Rogai, Kitengera, Mlolongo, Ruai, Engineer, Gilgil, Olkalao, Narok, Eldoret, Kitale na Kogekoigi. Thimone 0721 328383 kana 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke na Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Kameme Classifieds. Dr. Paul Eneche Nabeki Eneche wa Dunamis International Gospel Center Abuja, Nigeria ni maragwitira mucemanio wa kuhonio kwa aria rwaru na kuhoerwo kwa aria othe mohetwo kuria Kasarani Stadium Nairobi muthenya wa kana tariki 16 na muthenya wa gatano tariki 17 mweri uturi kwambiriria thaa 11 cia hwaini. Oho ni gugakorwo na kigomano kia hunjia kiria gikambiriria kana tariki 16 na gatano tariki 17 thaa 3 cia rucini. Kigosho gigatongorio ni Jane Ala, GUC, Deborah na agi aige. Ukatogoshe na turathimo hamwe. Kuingira gutire marihi. Uhoro makiria hura thimo namba 0722561549. Inyuothe muri anyiti ogeni. Kameme Classifieds. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakuo gukwambatiria revuenge maundu mahanaga ta maharagana arata bagagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi yo niguo nake Ngai yokaga akegocithia agagutwara revuenge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Igo kenete ugithikereria wemucie kana riria wiwira-ini okiria kana kinywa hurukite Kayuka muingi. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itari murango itangihingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumite arutwa itu magashire muno. Guoko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere. Tucerere campus citu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari no huthiri munene wa maguta? MediaMax Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi.
Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi mundu gwitwo wa Kasungura ni akinya guku ninje tago Mr P tago Ngari wa Macharia na wa Kasungula guku aiga ngospel ria kurekereria guku ati kutawaka moto matire mwameigwa no rikana gutangana hari # 710# ushagure ka box kamwe ukoro wi besha-inĩ. Haya twende kazi. Israeli marikĩria-inĩ itune nĩmeoneire magegania ma Mwathani tondũ thũ ciao iria ciamaimĩte thutha kayanire nĩ wega manine na maĩ ĩrĩ morero kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũthĩ wa thĩ na igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Korea moige ni Mwathani gutire mundu ngihota kuiga irwimbo rweru kuina muthenya wa muthi mbere yaku muthi wa thina wa iguru niunjikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria. Na mutumia aritwa riake niwe wetagwo Miriamu niwe woire ndarama kĩinĩra Ngai rĩrĩmbo rweru kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Oria wacuthagĩrĩria gĩcako kĩu arĩ mũrwaru no kuona onaga rĩrĩmbo rweru kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Matikaige mũthithũ Ngai akĩmahunia tondũ nĩ mwĩhokeku rĩrĩmbo rweru kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Nĩ manene Mwathani ũtwĩkĩire na ũnjĩkĩire iganĩra ciaku ũthingĩre haha. Abura yure okinya ya jametaro Diketigera ona dikemaka Diketere dire uwatigiona Diko ya urani, diko ya ura merito ya de merito Digeda hote gutonya Jerusalemu Diko ya ura merito ya de merito. Meriga merito no ekũhotwo nĩ wega tonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke gũtirĩrĩrio na rĩmwe rĩgatonya kuona nĩkwĩyaũra niĩ nĩkwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu
Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩriga yothe mĩritũ Maruo ndanona mothe ndikaririkana Ngakinya igũrũ kwa baba nĩngahurũka Nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki Ngahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna Nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Ũhonokio ũyũ wa Jesũ ndũngĩgũrĩka na ndũgũragwo na mbeca kana thahabu no kwĩtĩkia na kumbũra mĩiya makiru ũgakĩoherwo mehĩtia mothe mathire naniĩ nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake akiura maĩ mbaru-inĩ ona thakame ĩyo yaurire mwĩrĩ-inĩ ciake ĩtũhonagia mehia mothe magathira naniĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Mauro, Mr. P. Carevito. Maũndũ mothe mathĩna nĩmegũthira gũtirĩ kĩndũ wendete ũgakua thĩna kana nĩ mbeca ona ningĩ kana thahabu indo icio ciothe wĩnacio no tũmũtheri kĩmenya mũthĩ nĩgua mũthenya wa mũico gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kuona mũhunjia okĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma na weriga mũrata ngũre nĩũkarĩra maũndũ mothe mathĩna nĩmegũthira gũtirĩ kĩndũ wendete ũgakua thĩna kana nĩ mbeca ona ningĩ kana thahabu indo icio ciothe wĩnacio no tũmũtheri kĩmenye ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kuona mũhunjia okĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma agakwĩrira mũrata ngũre nĩũkarĩra Mwana wa Njere. Thank you, Paul. Thank you, Wangari. Yoko. Nĩkũrĩ hĩndĩ wĩokoiga korwo nĩ ndoĩ ndĩrire mehia hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na ihinda na reke ngũire ndukona kamweke handũ hĩndĩ ĩyo koiga mũhunjia mano atwĩraga kĩmenya mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kuona mũhunjia okĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma agakwĩrira mũrata ngũre nĩũkarĩra tũtangĩigua tho tũrekere mehia maitũ Mwathani amwĩra nĩ mwaregirie ũhoro ũyũ mũkĩrahunjia ũhoro ũyũ nĩ wa maheni na niĩ ndimũĩ tathiĩ mwehere kũrĩ niĩ kĩmenya mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kuona mũhunjia ũkĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ wa ma agakwĩrira mũrata ngũre nĩũkarĩra tatu
maundu maingi maria murona thikũ ici aganu mũingĩ maheni ona wĩendi kĩmenye maya nĩmo mahinda ma mũico marĩa marathirwo nĩ anabii a tene kĩmenye mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kũna mũhunjia okĩte kwanyu gũkwĩra ũhoro ũyũ agakwĩrira mũrata kũre nĩ ũkarĩra. Thank you, Paolo, producer. Hallelujah. Kamwana wa Jeni, engeria wa Ngare Itũ na Kioko na Mũcendo ndoima ucio tago wa Kasungura agathuki nĩ athiaga Sunday school ona tiga Sunday school ngora aina ngona crusade hara tweragwo tuikare rĩu gwitũ gwetagwo kũndũ gwetagwo Kĩambuthia Kĩruri tweragwo ikaraithe arabu kanitha wa Pefa ukamba ukarehe kĩgoco kĩ hau we yatongoragio nĩ a millionaire kore kwa Bishop John Maina ndakwĩra andũ maikaraga thĩ ũguo millionaire nĩwe wĩ harĩa keyboard-inĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ndangĩikara thĩ tũririkani ũrathiĩ kũina kũ niĩ ndĩrathiĩ kũina kũndũ gwĩtagwo Jowak Lodge harĩa ũguo Ndenderũ mũikari wothe wa Ndenderũ karibu sana na icigĩrĩra ciakuo Kenya yothe kujeni mũgithia Kamwana wa Jane twarakĩmenya karĩko master kĩrĩa wĩ rĩu no nginya paka Kitawara actually kũu nĩ gwitũ rĩu Ndenderũ andũ a Rwaka banana Mũcatha rĩu ngwĩtana atĩa rwĩmbo tondũ nĩ Kamwana wa Jane hau nĩho tũthiaga in fact last weekend kwĩnagwo nĩ Joyce wa mama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ John Njagi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩyo nĩ group itũ yothe ya Wambũgũ Mr. Wambũgũ kũu nĩ kwa Wambũgũ wa Werũ witũ geithĩke Kenyua geithĩke na irĩtu othe ya wĩra kũu ũmũthĩ tũcemanie kũu na nĩ kũrahingũrwo handũ herũ hau ũguo haretwo Rubies rĩu koguo andũ amũkĩra ũrĩa wa bara kũu reke ngwĩtanĩre wega kuma ũkiuma Gĩkũyũ ukiuma Kiambu Road ukiuma mwena wa Muthaiga ukiuma kuothe barabara icemanagia hau Ndenderũ hau ũguo hau niho hetagwo Jowak ukadinyu wothe mwakigwa nĩ ndatenderwo nĩ Gathuki Mũndũ tupatane huko na toro na ati toro nĩ ũndũ wa toro nĩ indo nĩ ũndũ wa kũingĩra oye mũndũ ũngĩenda gũikia kĩndũ na mũndũ ũngĩkenda kũnjĩtĩra wĩra by the way twarie hau namba yakwa ya na nĩ ya wĩra kũrĩa andũ mahũragĩra thaa thita cio ũtukũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ihinda rĩa family rĩu koguo Kioko ndũĩ ndarĩ mũndũ nĩkĩo arahihinya ngĩaria hĩndĩ ĩyo haya rĩu ũngĩenda gũkĩhe na wĩra namba yakwa nĩ 0790 073 956 tia gũteng'era tafadhali be serious niĩ ndiendaga jokers koguo kĩoya namba ĩyo ũhũrĩre nĩ ya wĩra tu mathaa marĩa ũkũhũrĩra nĩ mathaa ũkorwo nĩ wĩra nĩ anytime no gĩkorwo nĩ maũndũ maya mangĩ ngwendaga kũgeithia hũrĩra kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwainĩ rĩu mĩcokera rĩngĩ kahora 0790 073 956 nĩyo namba yakwa ya wĩra namba ya thukuru rĩ nĩ 0705 015 647 kabisa asante nawe namani Ndenderũ manjia kuhura ĩno ya Kamwana kuhuragwo niĩ tucemanie kũrĩa Facebook Wangari wa Macharia, TikTok Wangari wa Macharia na Instagram Wangari wa Macharia na mũthenya wa Monday Kameme TV tabarĩra nĩ ya kũrekereria code. Asante sana mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ rĩrĩa twambĩrĩirie wega thaa 4 nginya rĩu twarĩkĩrĩria na Ngai wa muoyo akũrathime na ũgĩe na ũthikĩrĩria mwega wa Kameme Kayuka mũingĩ. Asante sana na ngatho cia mwanya muno makĩria. Mathaa ukimenyithio ni Petans Kenya, shule ya Wakenya. Our driving instructors ni experienced na accredited. Ni tuwekereire road safety, tujitanire na Petans Usalama Foundation.